nauma kahinga igukira kahinga ti ya mwene koguo ni wega Kĩu nĩ kĩũkũ kĩega. Nĩ thengia. Aya ambunge marenda monopoly ya Kenya Power ithire. Tondũ rĩu Kenya Power matirĩ mũndũ macindanaga nake. Rĩu marehe thitima matirehe acio no mekuo. Na ũhoro ũyũ nĩ warĩrĩirio kahinda karaihu mũno na nĩ gũtuĩkaga atĩ as long as gũtirĩ na mũndũ ũngĩ ũroka kuga nani no nyendie thitima rĩ Kenya Power ĩkũhana ũrĩa Kenya Post yahanaga hĩndĩ ĩrĩa wathiaga gwĩtia thimũ raini ya thimũ ũkerwo weterere mĩeri 3 hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũcio wa thimũ warirwo atĩ kambuni no ciũke kambuni ingĩ Safaricom yoka rĩ waheagwo thimũ na ndagĩka 5 na ũguo nĩguo Kenya Post yakuire na Kenya Power nĩ yagĩrĩirwo nĩ kwĩhũga mũno tondũ ono mendagia thitima matithondekaga thitima ono mendagia imagine nĩ kũgĩa na system gũtuĩke atĩrĩrĩ nĩ hegũka kambuni ĩngĩ onayo yendie ithuothe tũgathiĩ gwĩ Kengen tondũ Kengen nĩyo ĩthondekaga thitima tukaheo marũa tukerwo atĩrĩrĩ we no ũgũre thitima kuma Kengen na wenderie andũ arĩa angĩ ta rĩu ithuĩ tũngĩnyitana nawe tũgĩkĩendia Kiambu no nĩ ũkũbatara infrastructure ũthondeka ta rĩu London he mũthuri wĩho wĩtagwo Richard Branson nĩ endagia thitima na nĩ mũndũ binafsi na nĩ arĩ mĩgithi yake acindanaga na kambuni ĩrĩa ya mĩgithi ya London rĩu we nĩwe ũkuga kana ũkwenda kũingĩra mũgithi wa Kanjũ kana ũkwenda kũingĩra mũgithi wa Richard nĩ endagia thitima we nĩwe ũkuga ũkwenda kũgũra thitima ya Kanjũ kana ũkwenda kũgũra thitima ya Richard Branson rĩu kũngĩgĩa ũguo rĩ ona mũndũ no switch ũkauga mweri ũyũ ngũkũrĩra nĩwe wĩna raithi mweri ũyũ ngũkũrĩra nĩwe wĩna raithi ona maũndũ competition nĩ kwa njega mũno is correct Babu rĩu nĩ arehereirio cira wake nĩ a free man mwĩkwa tuĩka ũtarĩ na wĩra na wĩra wa kũigana kanyamũ karĩa gaterutire wĩra wega kũratuĩka atĩrĩrĩ buruburu ĩrĩa yarathire mwanake ũcio rĩ gũtiramenya wega kana yumĩte mũcinga-inĩ wa MP ũyũ na mwanake ũcio nake nĩ augire atĩrĩrĩ niĩ ndionire nũ wandatha no ndaiguire ndarathwo rĩu nacio borithi rĩ itiakire uchunguzi ũrĩa kwagĩrĩire kaba rĩu rĩ tũkiuga atĩa ithuĩ wĩna ciringi rĩ no muoyo ũtangĩgũra no teithĩke kaba Ngai nĩ akĩrega gũtũiganania na muoyo rĩu mwanake ũcio atũire kũ arĩ thibitarĩ na nĩarekirwo interview nĩ andũ a TV arĩ thibitarĩ no rĩu Babu Owino nĩ araugire nĩ arĩ mũteithagia although tondũ cira nĩ wagĩthira ndũngĩmenya ũrĩa agakĩenda arakĩgeria kũmũtwara India nĩgetha akahota gwĩtwara tondũ ndarahota gwĩtwara thaa ici Ngai nĩ akĩmateithia the standard tondũ mathaa nĩ mainĩkĩrĩria take back the death threats ndeto nĩ njĩkĩrĩre ũritũ nĩ gathĩti ciothe ũmũthĩ is correct na twamĩaria tũtikũmĩcokera rĩngĩ tũthiĩ no ya cirithania maraiga ithuĩ nĩ tũrĩhwo agira mũcherure na mũndũ ũgwĩtwo Eldon Koril George Odunga Justice Joel Ngugi na hakĩrĩ na kĩhĩria angĩ arĩa magire gũkorwo magĩkĩambatĩrio ngathĩ nĩ President Uhuru Kenyatta marĩ 6 marĩ 6 gwĩciria marenda kũrĩhwo maraiga atĩrĩrĩ nĩ twahĩtũkĩte arĩa angĩ othe nĩ maheirwo mawĩra ithuĩ twatigirwo nja nĩkĩ no okorwo nĩ twakwalifyĩte rĩ tũnengerwo kĩrĩa gĩtũkoniĩ rĩu kuma marĩhwo kuma hĩndĩ marĩ mambatĩrio ngathĩ nĩ tondũ rĩu maraiga atĩrĩrĩ nĩ maratũmire wĩra ũyũ na mũtiatũrire kĩ gĩatũma twage kũheo tondũ thirikari yaugire atĩrĩrĩ information ĩrĩa twĩnayo rĩ ndĩngĩtwĩtĩkĩria tũnengere andũ aya mawĩra no ndiarĩrĩcire information ĩyo harĩ na nĩ atandatũ hena ũyũ wa environment and Lands Court Judges Judith Omange na Evans Makori acio angĩ othe nĩ maheirwo mawĩra acio nao merirwo matikũheo na president hĩndĩ ĩyo nĩ augire atĩrĩrĩ information ĩrĩa ndĩnayo ndĩngĩnjĩtĩkĩria ndĩmahe wĩra rĩu no igoti rĩkiugire atĩrĩrĩ thirikari ĩrute information ĩyo nĩgetha tũkĩmenya nĩkĩ magĩtũmire maimwo wĩra kana makĩrĩhwo marĩhwo rĩu maida pesa igana maretia 1 billion ngwĩre nĩ cigana page 4 atĩ cigana Jehova maida 1.2 billion 1.2 na matũrĩte wĩra no marĩhwo mũico wa mweri while Justice Muchelure's group won 21 million in compensation for lost income with potential for general damages Jehova o mũndũ aretia milioni 21 mũndũ ũmwe marĩhwo watho wa rĩmba Kenya ndũkoragwo wĩ mũhũthũ
marĩhwo na tondũ majaji maya nĩmo mathiĩte igoti-inĩ rĩ na ũrĩa ũgũthikĩrĩria cira ũcio no jaji ona ũyũ andũ gũthiĩ appeal no hinya makerwo atĩ matirĩ na cira hau ũyũ kũhĩtũka ũrĩo tũinĩkĩrĩrie ũmũthĩ tũragatĩra andũ magĩe na mwĩhoko rĩu nĩ ũrakĩonire rĩu mbembe nĩ irakĩnjirie kũgethwo koguo andũ arĩa mararĩraga nĩ ũndũ wa mũtu rĩu mũtu nĩ ũgũkĩoneka ũmũthĩ nĩ gwathuthuwa koguo thutha wa wiki igĩrĩ ithatũ nyeni nĩ ikuoneka koguo ningĩ ciana nĩ ciacoka cukuru na nĩ ciana ikĩrĩaga ta mũthũa bithi noyo ĩtarĩoneka no mwaka ũyũ nĩ mwega nĩ tũrarĩhire bithi maita mana mwaka ũmwe koguo rĩu mwaka nĩ mwegega andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩberegenya na andũ kĩo nĩkĩo number one andũ mekĩre kĩo wĩra-inĩ wao na matikae gũkua mwĩhoko mwana ũrĩ kĩo ndaga mũthambia exactly thank you no wega wacoka Kiambu ndũgĩtũgeithanĩria nĩ ngũmageithia mwatwarana atĩa na gavana nĩ ndĩrona twetha kũmũikia nja nĩ ararire andũ atĩrĩrĩ mwenda gũthiĩ Naivasha rĩ nĩ ndĩramwakĩire kahema harĩa getagwo Naivasha hau nĩho mũrĩthiaga rĩu rĩ andũ arĩa othe marĩ na mwĩhoko nĩ marĩheagwo arawa cia gũthiĩ Naivasha rĩ matiakenu no ũhoro ũcio nĩ wakorwo ngathĩti-inĩ ya rũciũ nĩguo tũkawĩkĩra hema MCA maraiga nĩ marenda gũtwara cira ũcio tondũ nĩ mararĩirio nĩ Deputy President Rigathĩ Gachagua no matirĩ maraiganĩra matirenda hema ĩyo aca mũrenda yambũrwo rĩu maraiga nĩ tũmarĩ haha thutha wa hema tũmenye ũrĩa tũgwĩka gavana atĩrĩrĩ gavana arahutia ararengera mwaki gĩtĩ no nake nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmũcokeria ngatho rĩ nĩ arĩharĩhĩte pending bills koguo korwo andũ nĩ mathiaga Naivasha maita maingĩ ũhoro ũcio ndũngĩrũtũkĩke bethe nĩ aruta wĩra angĩkorwo pending bills nĩ mũndũ ũngĩrĩha icio tũtingĩrũa nake no rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ no mwako balance interest cia supplier na interest cia andũ arĩa maikĩirio kura nĩgetha andũ othe magakorwo maiganaine kana makorwo maiganĩire ndũkae ũkĩragwo ndũkacurie ĩmwe ũkĩrora ĩno ĩngĩ ithuĩ tũtigũthiĩ Naivasha ndogo tũgũthiĩ na mbere na wĩra thengiũ mũno makĩria ng'ang'a tondũ wa mahinda macio na mũthenya mwega asante thank you thiĩ na gana tiguna gĩtigiria tuonanĩrio rĩtietagĩrĩra mũthamaki reke twambe tũgarũre kidogo na nĩgetha tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ kayũ ka rũrĩrĩ tũkorwo tũgĩcira merĩ matatũ megemainie na marĩa makoretwo mekĩrĩirwo ũritũ megiĩ watho gũcenjia gatiba o ũndũ ũmwe na mĩario ya president ini na niĩ ndikĩrĩ na ndoro nani tũikĩrie tũracokereria Urerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Friday, mwezi wa September 2023. Kameme Kayuhamwigi na Kameme TV. Turagwetera welcome to September Mogithi. Korea Sailors Address Dalview Estate. Mogithi Okari Givione John Shage Karea Kanunga Zima Kuruga Jiko Gathe Wajeri Joyce Wamama Eddie Gathenge Waja Asali Nagegi Gosho Nakio Kiri Givione Ben Githai MC Nenie Fast Officer Jeff Joroge Kewa Koi Huomuri Koi Gera No Matatoma Jomo Usikose. Enough is enough! I have had it with these snakes on this. Oh! Yeah, that's right. You better walk away. King Kong ain't got you on me.
There is an easier way to control your kids' viewing. Just press the OK button on your remote. Scroll to settings. Select parental control followed by PG settings. Enter the code 1234 and personalize to your liking. You can choose what program ratings you'd like blocked and can even block entire channels should you wish. Lastly, change your PIN code to secure access. DSTV, we do the work no matter what they're watching on. So you don't have to. Kwanyu murairie atia? Turairie thayo, gutire wasi gwitũ tũraire tũkĩigua mbuna kũu barabara. Nĩkĩ kĩmũhinyĩrĩirie mũno na kĩhonia gĩakĩo nĩkĩ? Mũtumia ũkinyira 200. Kwĩ kũndũ kũmomborirwo marendia cia ene kuo. Andĩki aitũ marĩ cemba ituri-inĩ ciothe cia bũrũri nĩguo gũkũhe mweke wa kwĩyario na kũheana kĩhonia kĩa mathĩna manyu. Kaunti ya Murang'a North Thũmbĩ na Rũhuho, cemania naniĩ Wambui wa Mwangi ngĩkũhe ndeto cararũkũ kuma maĩcania nginya mũgono gũkũ Metuni. Kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ũrĩnyitanagĩra naniĩ Wahu wa Ngũgĩ. Nakuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga niĩ Wainaina wa Kĩarie tũrĩkoragwo tũkĩnyitanĩra nawe mwĩroreri wa Kameme TV. Nyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ o nginyagia wa Gatano tũkiururia kwenjera ona kumbũria marĩa marahanĩka. Tũrarĩmwo nĩ kũrĩma nĩ tondũ wa fertilizer. Tabarĩra-inĩ ya ndũrũmeni matũra-inĩ thaa 6 cia mũthenya nginyagia thaa 7 o kiumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ moro wang'etheki kĩoerera ikereka kuma kũrĩ mũndũ ũgĩtwo Mai na kĩhumo ikereka harĩa gũkĩmũrĩka magathĩti twagĩthiĩ o wega twagĩkĩmũrĩka marĩa magĩkĩrirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ mena mũndũ ũgĩtwo Mr. Mbogwa na magĩthekia o wega na gagĩkorwo gĩgĩũka nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere ikereka rĩ tũgĩkorwo tũgĩkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte gagĩkũririkania no ũkorwo gĩkĩaranĩria na ithuĩ ũngĩhota gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ na njĩra ya WhatsApp nĩ tũrĩ na WhatsApp number ĩrĩa ĩheu thĩinĩ wa TV yaku nĩ gũkorwo gĩtwarĩria hau no twandĩkĩre gũkĩgerera kũrĩa mwena wa Facebook nĩyo Kameme TV Kenya kana kũrĩa mwena wa X @Kameme TV Kenya na kuo mwena wa Facebook yakwa nĩ ti Agnes Nonsizi na 21182 arĩo namba itũ ya SMS na kĩndĩ gĩtambũre andũ erĩ kana atatũ arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa mũtambo Esther Castaway kũrĩa Naivasha good morning Mam Sylvester kĩrĩa-inĩ kagumo-inĩ twĩ hamwe Mary Maina good morning to Geithia Maina kĩhumo ngũmũgeithia mũno makĩria Pius Mwangi ukaiga wĩ Kenyatta Farm na wa Maria Ken ukaiga good morning na mũndũ ũgwĩtwo Anitalia Mungai good morning to mũndũ ũgwĩtwo Bernard Mwangi mwene Kĩjabi ukaiga wĩ kũrĩa mwena wa Kĩjabi nĩ kuona agĩtwa mũkira ũrĩ Kawanjikũ mũthuri wa Kitui ukaiga good morning Helen Njogona onayo gakiuga wĩ kuo mũno makĩria Magi Njoroge good morning na mũndũ ũgwĩtwo Penina nĩ ngatho ngakuona rũcinĩ rwa mũthĩ mũrata wakwa asante sana nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ mũndũ ũgwĩtwo Jacqueline Gĩciko good morning na Magi ngagĩkuona onawe o rĩngĩ na sa Elementaita John wa Mũkorogo na mũndũ ũgwĩtwo Engineer Tash na ngagĩkuona Fidelis Kamodia good morning I've risen up is there rain at your place gwitũ no gũthuthua gũtirĩ na mbura ngwĩciria iko kwanyu nĩ kurĩte nĩ irathimo ndaigua rũirũ kwĩ mbura koguo ngĩkorwo hindi ka kwanyu nĩ rũirũ ngĩkakiona ta kwĩna icigo itiganĩte cia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya cikoretwo cigĩkĩra mbura na nĩ kĩrathimo kĩega mũno makĩria gũkĩmenya atĩ toguo mũndũ gwĩtung'ang'a akiuga rĩrĩa kwaura ona nĩ tũgĩkorwo tũgĩkĩgĩa na nyeni matharũ na igateithia mũno makĩria Esi Queen rũcinĩ rwega Ngai atũhe nĩ nĩ rũcinĩ rũthaka na tũkamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kanya kangĩ ga gũkorwo twĩ muoyo na gũkĩmũtungatĩra na taranda iria agĩtũhete nĩ ngwenda rĩu tũgĩkinyũkie
ikinya imwe kwa imwe tumurike barabara citu rucini rurwa umothe ha niho tugikorwo tugikumenyithia we utaumagarite uria gugitarie we wi farahi utakirora gikuhiriria miene no uria barabara citu igitarie tukimurika kundu gutiganite Tarimu Road, Kiambu Road na kundu gugwitwo Wayakiwe na kundu gwitwo Mombasa Road kora tugukorwo tugikihota nie na mwerekeri wakwa wa graphics kana wa kamera cia gukirora barabara citu rucini rwa umothe ngwiciria tugukiamba ukimurika andona tari Murang'a Road ni gukiingira mwena wa Nairobi hari hakinyitanite o hanini riria wona rangi wa orange wakimenya ni ngari ni rathonga no mwendo ni wa pole pole Murang'a Road iyo gukiingira na mwena wa Nairobi wakiona uri hahana handu hakinyitana no icigo nene cia barabara no ya Murang'a Road itire na kunyitana kunene kwa ngari kana gutire na traffic jam tigo icigo nini iri rathi wakora ni hareka ati ni haranyitana na ha no gakiana Stanford na gicoka haiga igaki branch haha hewetwo Juja Road na haha Park Road Junction handu hothe hakoragwo na junction no ugagitanya ni hegukorwo hagikinyitana o hanini ni undu wa ngari iria irakiuma igikijoinagi main barabara main kogwo wakimurika ugwo niguo kindu gigwitwo Murang'a Road igitarie kogwo ni icigo nini muno haria Karioko roundabout ugithie hau kogwo ni akiona haha uria akihana ni akiona ha ni pole pole mwendo ni wa pole pole Shokeru tugikigira kundu gwitwo Thika Road na Thika Road ni nyitanite muno icigirira-ini ici ni urona uria haha hagitarie hagakiona ni around Muthaiga tondu ndona Muthaiga View Place kogwo haha ikodirahitia ni haria Muthaiga nigetha ithie haria handona hena roundabout Muthaiga kogwo Thika Road basically ina icigo iria nyitanite muno makiria wona utune ukamenya iyo ni danger zone kana nyitanite kunyitana na haha na it makes sense oktoria gikwiraga tondu igithie gukinyitana na Kiambu Road haria ciukaga gukorwo ikinyitanira ni hakoragwo na kunyitana kunene muno twambe tuthie mwena wa Thika Road tuone igitari atia kana traffic iyo nyitanite kumaha na we uragiuka urakiuma hihi utagikinyite kana takuhiriria icigo ici uria ugukorwo ugigibanga kana uria ugukorwo ugigitaima just generally Thika Road ugiuka all the way nironeka inyitanite muno makiria utalii nironeka nayo hau hena jam yajitie utalii hario na jam traffic police headquarters tugathie nironeka ni nyitanite muno makiria KCA haria university ona hono nyitanite na haria Mathari ona Hawaii korwo hakinyitanite muno makiria kogwo hihi kuma haha Mathari guciria niho hakire na ugwati muno makiria goka all the way KCA ndikuona ta icigo icio ingi hihi ikire na kunyitana kunene muno makiria kogwo we urahuthira barabara yo ya Thika Road ugi exercise patience nigetha ono gicererwo na ukira muno niko kwa jam nina kam niguo irakioneka inyitanite muno makiria turego kuraga ugiuka ha round up nigetha faraici nyitane Kiambu Road na Thika Road ni hakona kunyitana kuhana area ya Muthaiga tuigire mwena wa barabara ya Kiambu Road tuone nayo ugwati wayo kana haria ikianjetie gukinyitana back to back ni mwena uriku kana hau ni mwena wa Muthaiga othe we ugakiambata kana ugagikuruka depending tondu rikana faraici ni igire ni na nirakioneka ni mwena wa gwithie na mwena wa gwicoka ni kanyitanite muno makiria kugwona orange ico kamenya ni rathonga o hanini kugwo Kiambu Road drona tari kuma hari ogwo kene gicigo kiriku hihi haria DCI code irakihitia ugoka haria karima-ini ugoka ugwo karia ka DCI Kenya Forestry Plan kugwo ndamenya haria ni haria DCI gogiuka ukite all the way ha ni Karura Forest hau ni area icio ciothe
ugagiuka ukite koguo ni ugukorwo ukinyitana na kunyitana kunene muno nginya riria uriuka all the way nigetha uke unyitirire kana ciuke all the nigetha muke mwitirire all the Thika Road koguo we mwena cio wa Kiambu Road uguo niguo gwitarie no haha ru Kiambu Road I mean kindu gigwitwo Thika Road gagiuka igakerekania igakerekania ugoka ukite ukanyorotho ugoka ukite nigetha riu ugikiingire na mwena wa Nairobi ndano ni haria Professor Wangari Maathai Road hena handu hanini haria Premier Club haroneka haria Academy Gosheni haria mwena wa Parklands hau hena gatithio kanini na tugire nayo barabara ya Limuru Road nigetha tukirore nayo uria igigiikaire ni undu andu abarakiuma icigo icio cia kurerogongo banana rwakara makiumaga Limuru magirete barabara iyo aha toria tugikorwo tugikiona kaingi ni undu wa haha kuma haria First Parklands Avenue haria Aga Khan ni undu wa thoko yo koragwo ho ya City Market na ni undu wa cukuru ugikoragwo ho ririkana tha ici cukuru ni kuhinguritwo cukuru wa Aga Khan koguo ni hakoragwo na kwigucia ni undu wa thoko ni undu wa Natu Junction ni hakona Natu Junction tuingi muno ikana tu feeder roads kana barabara ciko cikiuma koguo na ni urona all the way ni hane City Park thoko ya City Park Aga Khan haya Fifth Parklands Avenue koguo wakinya Limuru Road wajiriria na ririkana Limuru Road nao ni radandurwo koguo ni turathie na mwendo wa pole pole tondu ni barabara ni turona ni turakiara mirio no kwa ihinda riri turathie aste tondu mweno cio ni turagithondekerwo bara na wakinya haria Aga Khan tuguo ndagikwira gugagikorwo kwina kwigucia kunene muno twigire barabara iriku hihi tukigire nigetha tuthie tunyite Waiyakiwe hihi angikorwo ni tugukiona Waiyakiwe hakuhe na ithwe no basically ino yothe ni gukigira mwena wa town ukihuthira Thika Road ucoke huthire Professor Wangari Maathai Road nona iragiuka ikegucia ikarekereria hanini koguo ni gukorwo na gutithia ndogoka all through na wagiuka all the way nginya haria Parklands haria hena Ojijo haria Ojijo roundabout koguo ni rona haria Ojijo roundabout na handu akinyitanite kure mwena wa Muthithi Road na ni undu wa Muthithi Road hekuria hena Westlands Road hau na riu tugikirore mwena wa kindu gigwitwo guko ni ako ni mwena wa Uhuru Highway nigetha no ikorwo ni tukunyita turanyita ko yes Uhuru Highway roundabout nayo igakioneka hena University roundabout iyo yothe ri gifindaga njira itiganite kuma icigo itiganite hau hena okunyitana o hanini koguo ti kunene muno makiria koguo wewe mwena ucio uraingira na town kana rakiuma na town ugikihuthira kindu gigwitwo Uhuru Highway nirona kiana Kenyatta Avenue Uhuru haria roundabout nayo no akiona uri kihana ni undu wa kuingira na kuma kindu gigwitwo Nairobi CBD koguo uguo niguo naho hagigikaire na kuria eno ni mweno uriku wa Nairobi so Haile Selassie ugikiuma no ugikigira Nairobi ni undu wa barabara cigiko cikiimana cikigira Nairobi Haile Selassie ina kunyitana kunene muno how roundabout ni koguo we no ukorwo giki exercise patient wagithie all the way nigetha tunyite kuremena wa Bunyala Road haria tikire na traffic no ni kurakioneka icigo ici imwe cia Bunyala nacio ni kire na gukinyitana kunene muno makiria Mombasa Road na Lang'ata Road urathi na Lang'ata Road kwina jam na koguo urakiona uria hageikaire ukuingina waima haha roundabout ni koguo ni uki advice accordingly Lusaka Road tigo icigo nini ukianjiriria haria all the way is clear na wagithie haria hena roundabout ugakira hanini ukigucia hanini the rest ni roneka ni guthie nginya riria ugikinya haria hena roundabout igetha hena Enterprise Road utina kunyitana kunene muno no guthie nywe nginya ukinye haria riu ningi roundabout ni haho gakigucia o hanini waicoka wakiona riu through Enterprise Road ni guthie kugo icigo icio uguo niguo farashito cigigitarie Lusaka Road ugagiuka haria
City Stadium haria City Stadium hakionekana ho he handu haregucia muno makiria Jogoo Road gukigira Jogoo Road gwiokana mwena wa Nairobi igakenyita na wona utune gwirire ni kunyitana muno makiria koguo haha ni mwendo wa pole tuko kwa jam tunakama Landis Road ino dina maundu maigitigo wake but ne wakiona ni weo riu igakinyitana muno makiria Muthurwa bus station kuguo all the way nigetha ukiwitirire mwena wa Nairobi haria Haile Selassie kumeshikana. Naomba tukue na kungojea uguo niguo mwena ucio ugigitarie. Of course gukiingira town River Road CBD kuria Kianda ni kuo gaturu kohoro hagikinya ni gukinyitana kou ni mwendo wa pole na gwira kou gari igianaga kuria ru ni Mumbi House tea room kou guothe kou gari igianaga gari andu na tuk na indo ciothe na no biashara ni bururi ugikura ni wega muno makiria no we haria hothe ukiri rucini rwa umuthi uguo niguo barabara citu cigitarie ni tugukorwo tugikigiokia thiini wa ikereka riu ringi gukienda mundu gwitwo Kihumo Athumure agitamburukia maguru na gikunde tumai nigetha tukorwo tugikiingira thiini wa ikereka riri ria uteti na utongoria thiini wa studio citu na twina gatha atongoria makoretwo me very vocal ni undu wa maundu matiganite. Twina Justina wa mai ni muteti na twina mundu gwitwo mheshimiwa Wanjiku wa Muhia kuma kuria mwena wa Kipipiri tukigwe nao gatha cirauga atia na ciigi uteti na utongoria tugitelefone Maina Kihumo ndwathi haraya nie cia handa tha igire no ndicoka tuthi na mbere na kwarania no kwa ihinda ri ikereka riria kayukaro riri tugitelefone Maina Kihumo. Oya gatho cia mwanya thengio muno makiria no ni gwira gocio ni mwihoko wa Kiambu ni twagicokereria mwena uyu na nigetha tukorwo tugigicira tukorwo tugikiaraniria na tongoria ri marekete gukinya thiini wa studio citu na tucire iguru rigie maundu meri matatu maria makoretwo magigithie na mbere bina kanya kega kuria thiini wa Facebook Kameme TV Kenya, Twitter kana X @Kameme TV Kenya, gwitukira thiini wa Facebook yakwa ni Maina Kihumo gwira kwaraniria ni kwendana no tigugitua cira akiri ngoro gitire gia kihotana reke itwearie tweiturure ni tondu wa maundu maria makoretwo magithie na mbere tukorwo tugigietha gitwekana gacira karia tugukorwo tugikigerera otoguo wero nino ni twina mweshimiwa Wanjiku wa Muhia kuma kuria Gibibiri. Karibu sana na tulina Justina wa mai uru no ngire Deputy President. Karibu sana. Thank you Maina. No aroire no gaboro makiria na nyabere munyitwe ringi gwambiria na MH na nigetha ugithie mwiroreri ukithira kamera iria tukimenya Kibibiri ko hana atia. Thank you muno Maina. Wa mbere ni ngatho ni undu wa gutwita ta atumia muthenya wa umuthi ngwiciria ni Wednesday. Wednesday ni gikonaine na atumia maudini matiganite. Na ngeithie mwiroreri wa Kameme na muikari wa Kibibiri na Nyandarua na bururi wothe handu waruma o nginya jumuiya ya Afrika Mashariki na ndimere karibu sana. Nyandarua ni kwega gutiri na ngaragu turi amwe aria turwagira bururi uyu kwa njira ya kuhe bururi uyu irio to turi arimi ni bururi wa ngirigaca na no tugitongoretie bururi na maundu matiganite makiria wakini wa bururi. Muthenya wa ira ni turacerete kuria Kakamega ta atongoria othe a Nyandarua ni tondu mutongoria wa bururi ni arehete hihi utongoria mweru mungikorwo na appointment one riria agakorwo State House thiko ni iguthianga ni aramwita o kuria ararutira wira mugathi mukauga maundu manyu na mugacoka kuga tutirate mahinda turaruta wira 24 hours na ndikiri mubunge wa kuria Kibibiri uria wiriga kweheria majority leader koguo kiri na atumia makiri ona ikiro tondu ukiri na uria ungikiri Deputy President ona ni gukieheria majority leader wa bururi na minister wa hau gatene ndukiri okahuthu na ngiuga Kibibiri ndimitongoretie wega niyo ngwiciria constituency ya mbere bururi-ini na andu a mohoro ni wega mukagucagia mohoro miena na miena gukorwo umuthi kana gothe ga Kibibiri ke day school karariha o ciringi 2,000 tu school fees Kibibiri yothe handu ya ruma nikuo turehete irathi njeru muthenya wa ira gwi ciana irathire iramba kurigwo kana kirathi kiu ni kiao cikorete na tairo na maundu mathaka muno na koguo ni tukinyukithitie nginya maundu ma thitima uthii wa nambere matura-ini mothe maundu ma mai na tatongoria Nyandarua ni tunyitanire tutekuga mai ni ma governor kana ni ma MCA o mundu akagucia haria angihota. Thank you no wega muno makiria na ni tondu wa wira mwega urakiruta
gucenjeria twana tugakiona ta twi Nairobi twi thukuru tutingiaga guthoma wega. Asante sana. Justina, karibu sana. Asante Maina. Aha. Yes. Ukoretwo ri mwega? Ndi na oru. Aha. Na mothe ndi mukenu muno. Aha. Kuma hĩndĩ ya finance bill ĩroragia atongoria a Mount Kenya UDA mathire ko. Ke matumirwo tũnua. No so ĩno yaku ndĩ njega Maina tondũ kuma last week nĩ ndĩramona. Na nĩ wega mareyumĩria makauga matitumĩtwo no mararwĩra mu Kenya. Sana sana mũndũ wa kĩrĩma. Ndio biashara turatahwo gutire bia kwena mathina maingi andu amarori matahetwo marori nyumba na ngari na matinga riu tugakihoya mukiariria munene mukirore ore economy gugithondekwo tondu ti indo ingi maruta wira na thirikari ithu turuta wira na andu ta Mainda na Muheci koguo thirikari tutithia kuoya irio citu kuu twayagira guku economy nini koguo ithu no kuhoya economy ikirute wira tugitige kuhinyiririka oro tuthiete atia Justina? Nie kuma mwenda wakwa wa biashara na njiraga andu ndi mundu wa marori na matinga tutithiete wega tondu ngira maguta ni matuhinyiriria muno ungirora na customer aitu